Thegio muno makiria ngakihokana urathie na mbere na kwirorera Gikuyu Tv netwoka niguo tuko tugikurehera mohoro maria twende tugikumathira kuma mathaa ma rucini ngina riri ithana rio rihandite oro wega. Tugakonyitwo gani metha-ini itu ya mohoro na ni ngatho muno ni ndu wa gucagura mohoro ma Gikuyu hwaini ni rito riakwa njitikaga Wambui wa wachira na mamwe ma maria tukuharirie. Nani marito makwa ni Muiruri Johnmo. Mutongoria wa thitango cia muingi Haji wathana governor wa county ya Busia niwe Hospital Ojamong ukorwo agikio ngono na maabitha a ruhonge rwa KEBS guku bururi-ini gwikinya mbere ya kamite iria ireka uthuthuria iguru ria kihingisha gia gukorwo gwa kendia sukari utakinyirie ikiro guku bururi. Atwarithia a boda boda muci munene wa Nairobi gukorwo makirurungana. Macio no mamwe ma maria tukuharirie tugikuheana gitio wetekire kunyitanira na ithuĩ ni amu hau thutha-ini tuko tukinyitanira na mundu ugwitwo Ken Maina akorwo agituguthukia iharo-ini na maria atuhariirie metha-ini itu ya ciĩgiĩ mathako. Mutauri na njĩra ya ciĩko etĩkaga Precious wa Wanjikũ. Thegio muno makiria riri ni ikereka ria mbere niguo tuko tukumenyithia mohoro maria twatinda tugikumathira. Mutongoria wa thitango cia muingi guku bururi-ini niwe Haji ni athite governor wa Busia Hospital Ojamong gukorwo agikio ngono agikuruhanio na uhuthiri wa wabici na njira iria itagiriire. Ojamong hamwe na andu angi kenda mathitangirwo gukorwo maheanite tenda ya gutheria tauni ino ya Busia na kuria kigina gia ciringi milioni 20 kiorire na njira ya kiriga. Kuringana na Ojamong ni ati ruhonge ruru rwa thitango cia muingi ni kumuonera ruramuonera na kwenda kuhaka ritwa riake ndoro. Tugethie na mbere na mohoro mangi ni ati maabitha kuma ruhonge rwa KEBS mauma na ihinda irito riri makugeragia gucokia ciuria mbere ya kamite ya bunge iria ireka uthuthuria iguru wa kwendio gwa cukari utakinyirie ikiro guku bururi-ini. O ni thutha wa abunge ga kamite-ini iria irahuthira gicanjama gia kwendio gwa cukari uyu kuorota maabitha aya makiuga ati ni makomete wira-ini wao. Nona gukiri uguo murugamiri munene ruhonge rwa KEBS niwe Moses Ikiara neugite ati ruhonge ruru rwetikiririe kambuni inya kuingira cukari guku bururi-ini na kwaya gukorwo kwina kambuni ciagararire watho na kuingira cukari uyu na njira ya ngungo. Tugethie na mbere ati county commissioner wa Machakos uroikaine ta Matilda Sakwa ni akoretwo akiamũra murugamiri wa ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ guku bururi-ini NYS. Sakwa agakorwo akiyukia ithenya ria Richard Dufai uria uthitangitwo na andu angi magikuruhanio na ngukumio ya mamilioni ma mbeca ruhonge-ini ruru. Sakwa agukorwo na ihinda irito kugeria gutheria uthio wa ruhonge ruru rwa NYS kuona gwa kahinda rukoretwo rukihakwo ndoro kumana na ngukumio iria irugumeire. Tunyitania na mwandiki wa mohoro niwe wa Kamau na riboti ino. Thutha wa ngukumio gukorwo egomeire honge imwe cia thirikari na makire ruhonge-ini rwa mbeũ njĩthĩ bururi-ini NYS na murugamiriri wa ruhonge ruru Richard Dufai gukorwo akuruhanitio na ungumania, riu county commissioner wa Machakos Matilda Sakwa ni amuritwo gukorwo ari murugamiriri munene ruhonge-ini ruru handu-ini ha Dufai. Makiria ma ekwirwo 40 a ruhonge ruru rwa NYS ni amerikanite gukorwo maungumitie muigana wa ciringi milioni 468 na gucoka kuhingũrĩrwo thitango ni munene wa thitango bururi-ini. Thitango icio ciumiritie thutha wa ngukumio ya muigana wa ciringi milioni na kenda gukorwo eyumirite gwa kahinda ka miaka 3 mithiru kuria murugamiriri wa ruhonge ruru kahinda-ini kau niwe Githĩnji akuruhanirio na ungumania na gucoka kweherio gĩturwa-inĩ kiu. Handu-ini ha Gikuyu TV ritwa riakwa ni wa Kamau. Tugethie nginya kuria tauni ya Nairobi atwarithia a boda boda na aria makuagira gatagate ga gicigo giki rucini rwa umuthi marokire kururungana nira marauga ati ni makoretwo makihamurithio kuma haria makuagira ni thirikari ya kaunti ino ya Nairobi. Atwarithia aya maugite ati makoretwo makiagagio ni maabitha kanjo gwa kahinda ka mweri umwe undu uria ucungiriria gukorwo magitabania murungano ucio makiuga ati no meguthie na mbere na guthararia mihango ya ukui gicigo-ini giki. Watho uyu wa gukorwo magikwira nja wa tauni ya Nairobi wagathikirwo mieri 2 ikoretwo igithira. Mtu amutupei kazi, tukiiba ni makosa, tufanye nini? Sonko tusaidie.
tumefukuzwa mwezi mzima wazee. Hatuwezi fanya kazi. Kazi ni kukimbizwa hapa na pale. Tunaambiwa tutoke, hatujui tunaelekea wapi. Tumeamua kuandamana. Hii ni warm up ya maandamano na tunataka tuandamane mpaka wasikie maneno yetu. Tugethie na mbere ati arigitani igana rimwe kuma kana aria mere gukinya guku bũrũri-inĩ wa Kenya kuma bũrũri-inĩ wa Cuba riu ni marikitie gukorwo magikinya kaunti citiganite gukorwo makiambĩrĩria wĩra wao. Kuria kaunti-ini ya Nyeri arigitani eri ni marikitie gukinya na kuria mamukiritwo ni governor wa kaunti ino niwe Mutahi Kahiga. Arigitani ame gukorwo magitungatira kaunti ino ya Nyeri gwa kahinda ka miaka eri yukite. Kuria kaunti-ini ya Narok nako arigitani acio ni marikitie gukinya na kwambĩrĩria wĩra wao na kuria governor wa kaunti ino agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari akiuga ati ni guteithĩrĩria harĩ kugacĩrithia sekta ino ya urigitani kaunti-ini ya Murang'a nako arigitani aya ni marikitie kwambĩrĩria wĩra wao ũndũ ũrĩa ugacĩrithĩtio na kugathĩrĩrio ni governor wa kaunti ino niwe Mwangi wa Iria. Cuba makinya moka Murang'a Saturday na makenjia wira hau nimacokerie ngatho muno na ndimere guku me muci na nitukurutania wira nao nitukubanyita mbaru nitukubanyita guoko marute wira ithu na turenda maikare guku ona magotha kura kamugunda guku magure kamugunda guku maikare guku matuike andu aitu na nigetha na ithu andu aitu mateithike na tuthondeke urata. Na kumana na riboti iyo riu reke twambe tuikirie oro hanini no ndogathi kuraya ni amu tugicokereria twina riboti ingi nyingi makiria. Ungenda kwaranira metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV kana ukorwo na ndumiriri o yothe no ututumira ndumiriri kugera kifugo 721 8 9 9 3 1 1.